wa miaka 20 na nituikarangite nake riu makiria ma miaka 50 ongimugocaga na ngimukenagira na ngimenyaga ati itari hamwe nake gutiri undu ndingihota gwika ni tondu mwaniki ugwetwo Sulaimani yoigire all is vanity and chasing after weed. Maundu mothe ni tuhumutheri na nitakuingatana na ruhuho. Nyina Nyambura ni mumui no ni ngwenda arugame mukimuone umuthi na rio tondu muhota ucio ni mutumia yakwa etagwo Dokas wa Ndei na ni we uhaririirio umuthi riria nguharagiriria kiugo ta thaa 11 cia utuku nake ni akwiharagiria nigetha hote gukinya mwathani agocwo. Twerwo ni wa Skyline ati hindi ino ni hindi ya Lent. Mahinda maria tureciria muno uhoro uria Jesu anyamaririo urio ekirwo maundu manene uria atukwireire nigetha we na nie tukahota kuona muoyo wa tene na tene. Na ni undu ucio tutari hamwe nake tutire hindi tungihota kuona muoyo wa tene na tene. Tutari hamwe nake gutire nondu tungihota gwika. Na ninguria nyina wa Nyeki atuthomere na nijue ni akoragwo na ibuku ria Gikuyu atuthomere umuthi gachuje kanini kala tuguthoma thiini wa ibuku ria Johana 1 muhari wa 11 kinya wa 13. Chapter 1 verse 11 to 13. Johana 1 muhari wa 11 kinya 13. Amen. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, okire gwake mwene no andu ake mwene matigana kumwitikira, no aria othe mamwitikirire neo aria mehokete ritwa riake acio akimahotithia gutuika ciana cia Ngai. Muhari wa 13. Itaciarirwo ni thakame kana igaciarwo ni kwenda kwa mwiri kana kwenda kwa mundu no Ngai. Ini kio kiugo kia Mwathani. Mwathani agocwo. Thengiu ni gututhomera uguo wega. Tuiga hindi no tureciria uhoro wa minyamaro na gikuo kia Jesu. Ino etagwo ya Lent. Ni wega tutongoretio ni kiugo kiu gikuga okire gwake mwene. Jesu okire gwake mwene. Na andu wake mwene aria ethureire nigetha matuike andu ake, aria eombeire nigetha mamugocage hindi ciothe, aria ethureire nigetha mamukenagie matigana kumwitikira. The Jews rejected Jesus. They were the chosen race. Ngai ni amathurite nigetha matuike andu ake no matigana kumwitikira. They rejected him. No aria othe mamwitikirire ona korwo acio ni mamuregire, aria othe mamwitikirire acio akimahe rutha matuike ciana cia Ngai. Acio akimahe rutha matuike ciana cia Ngai. Umuthi ni ngwenda twarie uhoro wa kiugo kia mwana wa Ngai. Kiugo kia mwana wa Ngai gikiria gikufizwo based kiria gikurorwo na gigukindirwo hinya thiini wa ihoya ria Mwathani. Ihoya ria Mwathani riria tuhoyaga ta uu na ni turicokere ithuothe. Ithe witu uri iguru
Ndei gukorwo muri a PCA amwe no ndimacokia thiini wa kirathi gia Sharia kiria kirutanagwo maundu the basics na ihoya ria ta kuhoya na Gikuyu ihoya ria mwathani no riu hau tutigugithii ho no tukiaria horo wa ciugo ici ri umuthi tugukinyiriria muno kiugo kia mbere ithe witu wori iguru. We can have a series ya ihoya ria mwathani no umuthi tugukinyiriria muno ithe witu we uri iguru, our Father who are in heaven. Na riu ri aria othe tuikarite haha thi gutire mundu utaciaritwo ni ithe. I always say gutire mwana biologically gutire mwana utari ithe. Mwana ahota gukorwo ndamenyanite na ithe wega. Mwana ahota gukorwo do ithe ndari onanio na ithe ni nyina. Mwana ahota gukorwo ithe akuire ari munini muno na kwoguo ndamui. Mwana ahota gukorwo nyina ona ndahikirio ni ithe na nyina ndamamanyithirie ndamamenyanithirie na ithe ni undu wa gitumi giki na giki kiria kingi. No gutire mwana utari a biological father waciarirwo ni mutumia. That is a fact of life. Every baby, every child, including you and me, ni turi na maithe maitu. No muthi turenda kwaria uhoro wa ithe witu uyu uri iguru. Ithe witu uyu uri iguru. Hindi mwe nindathire gucerera a family friend witu na nyina Nyambura kuria Karatina ni Gatenema. Na ria ndathire kumucerera ri mathomithagia na nyina Nyambura ngikinyitwo geni na niari na kana gakenete muno gagikena muno ni kuona mugeni thiini wako hao. No nyina riria athire handu na hau uguo na aria maiguite karugano gakia tigi maciria ndiraruhusu koguo ndukoige ni ndiramwirite ringi ndiracokera no ni njui ni wariganirwo nako ni ndakwirite. I am not losing my memory tondu andu mekwambia ku lose memory makuheaga karugano kamwe umuthi na rucio na magakwira tondu we nduri waigua ndeto ici ri reke ngwire magakwira na mukiuma ringi magakwira ndio ndakwira o magakwira uria magukwirite mathaa me mathirite. I am not losing my memory. No rira ndathire thiini nyina oimagarire kana gagiuka gakenete muno aria ndari gakinjuria atiriri we niwe baba, are you my dad? I don't know how you respond hari mwaka wa miaka 2 mwana wa miaka 2 kana 3 woka kuri we ona we you are qualified gutuika ithe tondu nyina ndari amonania na ithe na ithe ndari mukuo. No kana nikarasava psychologically kumenya kana niene niyoke tondu nikona ndoka na ndarugirwo irio na ndatugwo wega I must be the father. Na riria nyina acokire gukari ni ndamwitire kamukechemanio ngimwira atiriri it doesn't matter ithe wa mwana uyu ni uriku tondu nie kanjuria kana nie ni ithe ndakera nie ti ni ithe gatwika so disappointed tondu tuguthakaga tondu tugukenanagira ni wega umenyithanie mwana uyu na ithe tondu ni ndoi ithe ndari mukuo. No ni undu wa gitumi kina ni agite kumenyithania mwana uyu na ki. After that ni acokire akimenyithania mwana uyu na ithe mumuciari na ithe mumuciari ni athomithirie mwana uyu ona makaya kugia na mwana ungi na agithomithia ciana icio. Kumenyana na baba guo is very very important. Ona mugeni mwe age nao mana thie kumenyithanio na ithe ni atumia
mutumia ungi ajirire ndamwira oguo ni athiite akimenyithania mwana wake na ithe uria mataturanagia. No riria mamenyithinirie tondu ithe ni atindaga tondu mwana ni amutangaga muno, akamwira no nginyagia unyonanie na baba. Mwana agikora ithe ari murevi na gutiri undu angihota kumwikira, kwoguo gutiagire relationship ya mwana uyu na murevi uyu. No ni amenyire baba ni baba ona akorwo ari ki ari murevi. Athuri aingi na arume aingi aria mari nyumba ino na aria matari nyumba ino ni magiaga na ciana cia kando. Mwari wa athuri murakindora uru ni undu, that's a fact of life. Tigai gutindanie mundu rete uru. Ndoiga athuri aingi kana amwe, reke ndige gutumira kiugo aingi. Athuri amwe ni makoragwo na ciana cia kando iria matendaga gucimenyithania thiini wa mĩciĩ yao. Na ciana ici cia kando rimwe ni ciukaga hari family-ini when it is almost a bit too late. Ikamenya ni ituraga ciuragiriria na ikamenyaga baba ni ng'ania, no tondu ndahikirie nyina igagicoka igoka when it is almost too late. Mwanake omwe ni araturaga atungataga ithe ona akorwo nyina ndahikire na ndahikirio ni ithe. Aramutungata na riria ithe arakuire ri kuragia na kihihinyano kinene muno tondu mwanake ona ithe ari bani wa muinukagia. So it was a common knowledge ati mwanake ni wa muthuri ucio. Na riu tondu muthuri uyu akiri na mutumia uria uri mucii na mena mwana ungi, gukigia na thina muno thiini wa mathiko tondu mwana uyu ungi ni amenya mwanake uyu ni atungataga ithe na ageciria hihi ni aguka gwitia igai riake. Fortunately or unfortunately, ithe wa mwanake uyu ni andikite ati mwanake uyu akaheo iko imwe ya mugunda. That is the bone of contention. Direnda kuga atiriri, hari aciari othe ni kuri ithe wa mundu. Hari mwanake muiretu ungi nake. Muiretu uyu ni aikarire kahinda kanene muno na agithia agithomera agiciria kiri agutwika a Catholic nun, agutwika sister wa Catholic. Na riria aikarire kahinda kau kanene muno, mahinda maria makinyire ma kwamurwo ma gukunurwo gutwika sister, ni erirwo ni kwagiriire oke na aciari ake. No ni athinikaga muno tondu ithe ni akuite, ithe uria wakoragwo mucii mena nyina. No chuchu tondu atimia ni akwaria ri, riria ithe wa muiretu yakuire ri, ni ambiriirie kumwita kumuheherera, akamwiraga ati no ng'ania ni uwi mwarimu ng'ania ni wetho guwa guguciara. Ni chuchu urera ki? Your biological father ni ng'ania, ni mwarimu ng'ania, koguo mukihitukana nake ukamuheaga gitio. No icio ni citu nawe, icio kimi. Chuchu akira muiretu biological father ni uriku. Na niguo agikinya hindi ino ya guthi kwa muru atuike sister, ni eciririe muno na akiona ni wega gugakorwo ithe mumuciari thiini wa kiamurano. Na akivanga mubango akira nyina ni ndirenda gugwitira lunch muthenya muna handu hana. Ucio ni nyina werwo kando. Agicoka agithie kuri muthuri uria ithe achuchwe amwiraga ni we ithe. Akimwira ithe wa ng'ania, no nyende gukuhe lunch muthenya muna hana. Akirwo no woneke eri nyina atoi akiheo date ya lunch. Ithe atoi kana uyu wiragwo ni ithe akiheo date ya lunch. Magicoka eri magitungana, nyina na muthuri uyu ungi magitungana thiini wa lunch room iria thondeketwo ni mwari wao. Marikia kuria o makiroranaga muthuri uyu na mutumia uyu. Mwari
akiuga atiriri ndimurehete haha ni tondu riri chuchu atanakua ri anjirire atiriri we ithe wa ng'ania ri niwe biological father wakwa niwe ithe wa kunjiara na riu ndirenda gukuria atiriri uhoro ucio niguo tondu ndina wira ndirenda urutire o uria ungirutwo ni ithe wa mwana akimwira atiriri muthuri tareke nyina mamiguo nake akwire muthuri ni arenda kweheria reke mamiguo ake atia mamiguo akimurora akimwira ucio niguo horo wa ma uyu niguo thoguo wa guguciara agikemera ni ndamugita gikuronaro giakwa my ordination kiria gigakorwo kuria mathari mweri ciganona. Every child longs to have a father. Ni undu ucio muthenya uyu wa umuthi riria tureciria uhoro uria turaria umuthi wa ihoya ria mwathani turahoya na tukoiga atiriri ithe witu we uri iguru. That means ithuothe tuikaire giikaro giki ona aria matari thiini wa giikaro giki no tukorwo na baba witu haria twathoma hakoiga atiriri okire gwake mwene na wandu wake mwene matigana kumwitikira no aria othe mamwitikirire acio akimahe rutha matwike ciana cia Ngai. Mwathani agocwo. Ni kuri andu kuria gwitu kanitha-ini mageithanagia muriega ciana cia Ngai makoiga muriega ringi ciana cia Ngai, having the emphasis ati ni arenda mumenye muri ciana cia Ngai. Tutwikaga ciana cia Ngai na njira imwe na njira ya guciarwo ringi. O turia ndoiga mwana atwikaga wa muciari wake na undu wa guciarwo agatwika ni biological child of that parent, of those parents. In the same manner, although mwenaguo tutingihota gutwika ciana cia Ngai tutari aciare thiini wa nyumba ya Ngai. Tutingihota kuadresaga Ngai Father, tutingihota kumwitaga Daddy angikorwo tutiri aciare ringi. We no wicirie uririkane riria aruto mathiaga kuri Jesu makimwira amarute kuhoya ihoya riri. Aruto aria maturaga nake nimonaga maundu ma bata muno, na especially mahinda maya ma Lent, mahinda-ini ma muico biu aruto ni mathiaga Jesu. Ona ke Jesu deliberately ni athia kuri aruto ake nigetha amathagathage ni undu ni amenyaga ministry yake guku thi ni irathi guthira. Na nikio tuthomaga thiini wa Johana 14 akimera mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai ona ni mwihoke. There are series of teachings towards the end of Jesus Christ ministry on earth. Mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai ona ni mwihoke. Nyumba yawa kuri na ituro nyingi gutangire uguo ndingire kumwira. In John chapter 15 akaberia kumahe horo akamera atiriri inyuere niere neni munafifu na inyuere muri hoge ruhoge oruothe rutaciaraga ri ni kuregwo rukeregwo ni kwehutio rukehutio rume muthabibu inni na mutari thiini wakwa ri mutingihota guciara maciaro. Na riu uria mugwika ni muikare thiini wakwa ni mwigiritanie nani ni mwenyitirire hamwe nani, otherwise mugiaga gwika uguo mutire maciaro mugiciara. Mugiaga guikara thiini wakwa you will dry up, you will die. Ni mugukua na ni muguthira. Amaharagiriria uhoro wa guthie woke kwa iguru akamera no nginyagia muikare thiini wakwa na mutare thiini wakwa ciana ciakwa ciana cia Ngai gutiri undu mungihota gwika. Without me you can do nothing.
no angĩkorwo mũrĩ thĩinĩ wakwa, you will do wonders. No mwĩke maũndũ manene, na no mwĩke maũndũ ma bata, no twĩke maũndũ manene, na no twĩke maũndũ ma bata rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Na rĩu rĩ, nĩ tũbatiĩ kũmenya ũndũ ũmwe. Twatuĩka ciana cia Ngai, nĩ tũgĩaga na maũndũ mothe marĩa tũngĩenda tondũ tũrĩ ciana cia Ngai. Mwathani agocwo. The greatest privilege you can have in this country, the greatest privilege ĩrĩa ũngĩgĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ gũkorwo ũrĩ mwana ũciarĩtwo nĩ the president Joe Biden or Biden. Ũngĩkorwo ũrĩ mwana wa Biden rĩ ũmũthĩ rĩ, just imagine. No ũthiage ũgekage double na 3 na 4. Are you likely to be doing that? Uli mwale wa Biden. Doi Biden idai na 70 kilo. Kwoguo Biden no akorwo ali mfather ithe wa ige mari haha. Na no akorwo ali brother wa Kirato. No akorwo ali brother wa nyina wa Nyeki. Kairetu kala kanini. You see what we are talking about ni atiriri. Angĩkorwo ũrĩ brother kana sister kana mwana wa Joe Biden, ũrĩ thĩinĩ wa the privileged few in America. Nĩguo kana tiguo. Ũngĩrũgamio nĩ mũndũ wona mũborithi wa Birmingham, Alabama, akorore ũmũrutĩre ID one ũrĩ mwarĩ wa Biden, ũreciria nĩ ta angĩgũtindĩka. Ahota gũkwĩra wethiĩ. He or she ni likely forget ni ugukerete speed ugathie na 80 hado wa 70 auta kuriganirwo simply because uri mwana wa muthamaki. Kairetu ka Ruto muthenya ungi karendire kuruta icanjama ciako kuria Kenya. Ciana ni cibihagwa ciana. Karoiga angĩkorwo nĩ kũrĩ na offices cia first lady ni kubati gukorwo ona ku office ya the first daughter wa Ruto. Na karenda twiritu turia tungitwari kare yako. Karatwira niyo nani ni gugukorwo na party after party. Tondu nie nani ni bati gukorwo na office yake. Na riria His Excellency the President aloririo kiria kiwa kuria ati niki mwari gwaroiga no nginyagia gukorwo ari watiriri. Wachana na hiyo mtoto. Si mnajua huyu ni mtoto. Achana nini na yeye. What's wrong with you? Itheti mwana urageria kuyaza ati na kwiyonania. Tiga ina maundu maingĩ andu makimuria. Riu office ya muiretu waku ri irarĩhwo na public fund kana mbeca cia ithe. Does it really matter? Mbeca cia Kenya ri ire cia public kana itarĩ cia public ri. We do not know. Rĩrĩa magĩraga iria cia public na iria itarĩ cia public. We never know. Do you? Rĩrĩa marathiĩ na ndege ya Air Force 1 kana Air Force 2 kana limousine yao, we don't know. All we know nĩo marĩ gĩtĩ kĩu kahinda-inĩ kau. For that reason tũrenda kuuga atĩrĩrĩ, nĩ thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ rĩ, ithe witũ wa ũrĩ igũrũ, ũmenyage ũra identify we mwene na Ngai baba guo nĩ ũrĩ thoguo. You are not an orphan, you are not a bastard. Ni uri na thoguo, ni na thoguo, na baba wakwa etagwo Ngai. Give me a break. Tiga kundeherera. Tiga kundutira ũrimũ. Tiga kundeherera ũjinga waku. Niĩ ndĩ wa muthamaki na baba etagwo Ngai na njĩtagwo mwana wa Ngai na njĩtagwo mwarĩ wa Ngai na njĩtagwo mũrũ wa Ngai. I belong to God. Jesus Christ in this case is my brother. Jesus is my brother spiritually, ni Ngai na ni my brother then spiritually. Koguo maundu mothe maria tũngĩenda kuma kũrĩ Ngai no mahotekeke tondu tũrĩ ciana cia Ngai. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, meaning niwe ũrĩ igũrũ ya thamaki arĩa angĩ othe.
Meaning, niwe ule iguru wa ngai iria ingi ciothe. Meaning, powers, all powers and authorities. Mahinya mothe, makondo guothe, niwe okoragwo nao. Ari na kiugo kia muico thiini wa muturire waku, thiini wa muturire wakwa. Ari na kiugo kia muico thiini wa muturire ya mwana waku, thiini wa muturire wa muthuri waku, thiini wa muturire wa family yaku, thiini wa muturire wa maundu maku. Jesus, God our Father, has the final say. Niwe unyitite icokio riaku. Niwe uroiga nigui. I know the thoughts I think about you. Nijue meshiria maria ndiciragia uhoro-ini waku. Meshiria mawega na ti meshiria mauru. Meshiria magugukinyukia thiini wa muturire-ini. Meshiria magugutungata thiini wa muturire-ini. Nakoiga atiriri, ona riria ugakorwo uri mukuru, even though when you get old, nigakorwo ngunyitagirira, nigakorwo ngutirithagia, nigatuika neni ndi hakuhi nawe, ni niyo Ngai waku. Mwathani agocwo. Akorwo no tumenyane na Ngai uyu, okorwo no tumenyane na baba uyu, akorwo no tu identify na baba uyu, we will be living like prince, like princess. Mwathani agocwo. Tungimenyana nake, na ariko no tumenyane nake, tungituraga tuli ciana cia muthamaki matuko matari muthia. And yet there are many of us who live like beggars. Nikuri aingi makoragwo magikara ta ahoi tondu matire mamenyan hitho ate Ngai niwe ithe witu. I am not addressing the material thing necessarily. Ndiraria uhoro wa utonga wa guku thi. No ni ndiraria uhoro wa kugia na utonga uria ukoragwo thiini witu, uria Ngai atwikiraga, uria utathiraga, uria utavuthaga, uria tutagatiga guku thi. Tondu maria mothe tugiaga namo tuli thiini wa bururi uyu, tuli thiini wa mwena uyu wa America, mothe ni tugatiga thiini wa bururi uyu. Ira tulari mathiko haha na ni muronire the young man uri urari haha ithanduku-ini right here arari ona nguo iria arekiritwo just one mutoko uria Johnny aratwaraga tutina wona haha nyumba iria Johnny araikaraga dina reho thiini wa kundu guku. Ona twathie kaburi-ini tondu ni muranyonia ni ndiratongoragia, tutina ikurukia kindu kingi. It was only that casket. All our wealth, all our riches, all our labors are going to end in that casket. Mwathani agocwo. Gwitungumania kuria twitungumanagia nakuo, ithaka iria tuguraga ko ni muguraga tani tondu ni ndarwarire murimu wa kurugara ithaka na kuguraga manyumba. Nyumba iria ndi itingeiganira irima. Hello? Tikwira handirera. No nyumba iria ndi ndingeiganira kaburi ga 6x6. Tondu kaburi gatingeiganira gitanda, ndu andu aingi thiku ici mendaga kwanja mari kapo gitanda gia 6x6. Kaburi ndikoragwo inene uguo. Ungikuona gitanda giaku gia 6x6 na mattress. No oleketa kuri undu wa hitana na aria makuite gitanda giaku na ti nyumba iria yaharagio kuria iguru Jesu ikurukurio mundu gitingeiganira. We have too much. Hatire mundu muthini witanitio na Ngai. Nikwenda mujigwe wega. Nobody witanitio na baba witu etagwo Ngai muthini. Ngai ni atuhete indo. Tondu twathie na mbere hau ihoya-ini ria mwathini riroiga atiriri na utuhe umuthi irio citu cia gutuigana. Hello? Ngai ni atuhete, gutire ndireciria hari mundu wi nyumba ino urarire. Ngai ni atuhete indo citu cia gutuigana. Ngai ni atuhete indo citu cia gutuigana. Ona iria turetha riu ri tutiretha necessarily itu, especially senior citizens, turetha cia ciana citu na chuchu twitu tutingenina. Honestly,
Ine muraigua ndiroiga. Ndiroiga aria mari guku senior citizen ona aria ange maikaire haha kwahotetekeka indo iria mwena cio riu muretungumania ni undu wa ciana citu. Na especially aciari tondu ni ndiramona inyuothe muri akuya aciari thiini wa nyumba ino metungumania maria mwetungumanagia 99.9% irigagia na ciana citu na ikarigia na ciana citu. Muciari wothe uri nyumba ino etungumanagia akimathira akirerera mwana wake. Uguo niguo Ngai ithe witu etungumanagia agikurerera we akirerera niu indo iria ciothe nacio 100% ikoragwo cigeirwo nie nawe. Kiria twikaga ni gwite tutetagia tuhe umuthi. Give us this day, give us this day, give us now, give us in this church. Tunengere riu utuhe umuthi irio citu indo citu cia gutuigana. Mwathani agocwo. There is richness in this prayer. Utuhe umuthi indo citu yaigwika atia igutuigana. Irio citu yaigutuigana, guo citu yaigutuigana, nyumba citu yaigutuigana, ciana citu yaigutuigana. Indui ona ciana njitagwo yaigukiigana. Ciana citu yaigutuigana onacio utuhe. Tuhe umuthi indo citu cia gutuigana. Muthuri athuri aitu aria agutuigana akorwo ni umwe uheo umwe. Mwathani agocwo. Utuike mundu wa kuigana. Ni wahota kuoya na muthuri umwe na nduraigana ni ucio uretha ungika mutumia umwe no uretha aciangi tondu nduraiganira na kiria Ngai akuhete. Give us this day our daily needs, our daily bread. Tugacoka tukera baba atiriri na ndugatutware magerio-ini. God is a protector. Hau haroiga Ngai atumenyerere, atugitire, atuhithe haria tutangioneka nithu kana maundu maria matugitagira hinya. Tutigakorwo turi magerio-ini matangihotekeka, tutangihota gwitiria, no Ngai witu tukamuhoya atugitagire thiini wa muturire uyu wa guku thi tondu ni uri mahinya, tondu rino maundu na yundu ituthinagia. Utugitire tutigakorwo turi thiini wa magerio-ini. Tutikae gukorwo ni tukuma wega-ini waku ni undu wa maundu maria makoragwo thiini witu, maundu na yundu iria iturituhagira. Tukamunengera Ngai, tukamwira Daddy baba riu ni urona maya namo ni mokire maingi ma itangihota gwitiriria. Itikira Ngai, itikira baba tu ndaguthaitha unjehererie murigo uyu. Ona Jesu ari mugunda wa Gethsemane haria tukuririkana rita riri amwirire Ngai jehereria gikombe giki, jehereria gikombe giki kia mathina, jehereria gikombe giki kia maithori, jehereria gikombe giki kia ruo. No ni uria ukwenda ti uria ni ngwenda. In other words, let your will be done on earth as it is done in heaven. Leke wendi waku wikikike thiini wa muturire waku wakwa toria urenda uri ku iguru. Maida maingi ni tukoragwo tukienda maundu maya na maya mangi na maria mangi, no ni wega tukarikiriria maria mothe turitagia makorwo mari within the will of God, makoragwo ni maria magitikirika ni Ngai. Ta muciari no wone mwana akioya kahiu karia karanorirwo nikogi nowe arona atu ria guthaka nayo na ni utengeraga na ihenya muno ukagutha kahiu kau kuma kuri njuguna ni tondu ni wanengera njuguna kahiu kau ona ari woraka norete ni gagutema mwana waku. Ni kuri mahinda maingi twitagia indo nyingi no Ngai agatunyita agaciethara agaciegutha tutana cioya tondu ni oe ta baba witu indo icio ni igututema, indo icio ni iguthukia muturire witu. Koguo kuri maundu mamwe tuhoyaga na undu wa ukunderu wa meciria maitu maria matonaga rucio na muthenya ucio ungi
no Ngai akamahingĩrĩria akagiria tũmoe nĩ tondũ nĩonaga harĩa ithuĩ tũtangĩona. Nĩkĩo tũhoyaga your will be done, o ta ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, nĩ wĩkagwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. May God's will be done in our lives. Ngai, wendi wa Ngai nĩ wĩkĩkage thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Tukahoya tukoiga akorwo nĩ kwenda gwaku Ngai, reke ũndũ ũyũ wĩkĩke rĩrĩa tũrahoya. Baba, akorwo nĩguo ũngĩenda, reke wĩkĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na rĩrĩa twamũhoya ũguo nĩ arĩtũrengagĩra mothe marĩ thĩinĩ wa ruo wa wendi wake. Ngai Baba, we ũtũĩ, we ũtũmenyaga. Spiritually nĩkĩo tũmũhoyagĩra na tũmũhoyaga na ũtwehere mehia maitũ. Mũini wa rwĩmbo ũmwe ainire akiuga, ndĩ mwĩhia ona wanyona, ithe witũ wĩ igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru. Na ibuku rĩao rĩkoiga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũrehenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũrehenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngĩthiĩ mbere yake, tũngĩmũherera, tũngĩmwĩta, tũngĩmũkaĩra, we nĩ agũtwoera mehia maitũ mothe na nĩ agũtũhe rũtha tũtuĩke ciana cia Ngai iria itaciarirwo na kwenda kwa mwĩrĩ, no nĩ kwenda kwa Ngai. We will become the children of God. Rekei ndĩmũririkanie atĩ ithuothe arĩa tũrĩ na ciana iria ituĩtaga baba, iria ituĩtaga mami, they are the only one in most cases, in almost every case. Ciana iria igwĩtaga baba, ciana iria igwĩtaga mami, icio nĩcio ikagaya indo ciaku iria rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. They will inherit whatever you have. Ona rĩrĩa ũrĩ thĩ ĩno ũtakuĩte, ona arĩa akũrũ na arĩa anini, ririkana ciana citũ nocio igayaga maũndũ maitũ. Nĩkĩo ndĩramwĩra ona metungumania marĩa twĩtungumanagia, ona tũrĩ a mĩaka 80, ciothe they are geared towards the inheritance of our children, of our grandchildren. Ko tio tũramathĩra tũtingĩkorwo na tũgĩtanga amwe aitũ, no tũrĩ tũindo tũrĩa twĩ natuo. They are the only one with rights and privileges of inheritance. Haha ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ watuĩka mwana wa Ngai na ũndũ wa kũmwĩta ta mwathani na mũhonokia waku, then ole wako, kwa sababu huwezi, ndũngĩhota na gũtingĩhotekeka na gũtikahotekeka ũtuĩke mũgai wa ũthamaki wa Ngai. Gũtingĩhotekeka, tugaga all things are possible with God, no nĩ kũrĩ ũndũ ũtarĩ possible with God. Kuohera mwĩhia ũtarenda kuoherwo mehia make. Hĩndĩ ciothe nĩ arĩra ũkai kũrĩ inyuĩ, Matthew chapter 11:28, ũkani kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia. Ndangĩhota gũkũforce. God is a gentleman. Ndangĩhota gũkũforce ũmũrehagĩre mathĩna maku angĩkorwo ndũrenda kũmũrehere. Ndangĩhota gũkũforce ũmũrehagĩre mĩrigo yaku angĩkorwo ndũrenda. Ndũngĩhota kũingĩra mbathi ta andũ macambagio mũno kũrĩa Kenya, meragwo nĩ andũ ndũri. I don't think it is true, tondũ nĩ ndĩ arata moimĩte na hau ndũndũri. Meragwo nĩ andũ ndũri atĩ waingĩra mbathi na mũrigo ndũraruta ta ũrĩ wa ndũndũri. Meaning, aingĩraga na kĩondo gĩake kĩa waru, tondũ ndũndũri nĩ gũkũragio waru mũno, akaingĩra nakĩo thĩinĩ wa mbathi, na nĩwe mbathi hĩndĩ ĩyo na itiarĩ itĩ, akenyitĩrĩra mũchuma ona mũrigo wake kinya rĩrĩa ũrĩkinyio Naikuru. Wakuĩtwo nĩ mbathi, no nĩ akuĩte mũrigo wake. Handũ ha eyaũre mũrigo, tondũ arĩ thĩinĩ wa mbathi, aige thĩinĩ wa mbathi, aikarĩre gĩtĩ, athiĩ nyue akinye kũrĩa arathiĩ.
kuri aingi tuingiraga thiini wa bathi ino itagwo Jesu no tukaingira na mirigo itu yothe tukamikuania ona tukuwetwo ona akienda gutukuwira tukarega kumune na tukarega atwaure na ni undu ucio tukaremwo ni gwika undu o wothe. Muthi njukite kumwira atiriri twina baba, tuli na baba uri kuria thiini wa matuini, tuli na Ngai, tuli na muhoti wa maundu maitu mothe, na niwe uratwita umuthi agatwira atiriri ukai kuri nie inyuothe anogu na inyue mutitikite mirigo minene na ningumuhurukia. Oya icoki riakwa tondu ni inyoroku, tondu ni ihuthu, tondu ritikumukera ngingo, orona korwo ni murikuaga ni muritwaranaga nani, ni ndirimwauraga, ni ndirimukuaga riria rugendo rwaneneha. Mwathani agocwo. Na nokio okire akiamba muti iguru na akiuga it is finished. Uhoro ni wathira. The mission is accomplished. Hatiri kindu kingi gitigairie ati nigetha we muru na mwari wa ithe witu nigetha nie tuture tuthinikite tondu Ngai ni atukuwire mehia maitu, tondu Ngai ni atukuagira mirigo itu. Nikwenda tuhoe ni undu wa kumenya Ngai ni ithe witu, ni undu wa kumenya Ngai ni baba witu, ni undu wa kumenya Ngai gutiri undu atangitwikira muthenya uyu wa umuthi. Ni ngwenda tumuhoe, ni ngwenda tumuthathaie, ni ngwenda twite ndadi witu nigetha tumwite uria utuiguaga, ni tondu ithue tuli ciana cia muthamaki, ni tondu ithue tuli ciana cia Ngai aria othe mamwitikirire akimahe rutha matwike ciana cia Ngai. Ni tondu ithue tuli ciana cia Ngai nie tinio ndingimuthaithanirira, tinio ndingimutwara mbere ya Ngai. Ni inyue mungiambararia mabata manyu, ni inyue mungiambararia moko manyu mwire Ngai ni wega, ni inyue mungiambararia moko manyu mwire Ngai ni wagiriire ni tondu wa kuhe ugima wa mwiri muthenya uyu wa umuthi. Ni inyue mungiambararia moko manyu makumwira Ngai ni wega ni undu wa kuhe ciana, Ngai ni wega ni undu wa kuhe muthuri, Ngai ni wega ni undu wa kuhe mutumia, Ngai ni wega ni undu wa kuhe wira thiini wa bururi uyu, Ngai ni wega ni undu wa kundehe bururi uyu, Ngai ni wega ni undu niwe ukunjokia Kenya. Ni we ungiambararia guoko gwaku tumuthathaie, turahe mawira make, mawega make individually, tucoke tumwire ndadi ni tukwenda utwikire kaundu gaka. Ni wega ni kuona nawe Ngai uri baba witu, ni wega ni gukorwo nawe Ngai uri baba wakwa, no nyende unjikire kaundu gaka, no nyende unjokerie ihoya riri. Can we all stand as we pray? Etithiru we niwe Ngai, we niwe baba muthenya uyu wa umuthi ni twatambura na twiga ringi. Ni we Ngai ithe witu uri iguru, na gutiri umwe uri thiini wa nyumba ino we utari Ngai wake. Ni kuri andu meitanagia na ritwa riaku magatwika nio andu a Ngai, ni amuhiriga wa Ngai, no matire mamenyana nawe manigetha matwike ciana cia Ngai na undu wa guciarwo ringi. Ni uturagiria mbura ithuothe ciana cia Ngai na andu a Ngai, ni utuheaga irio ithuothe ciana cia Ngai na andu a Ngai, ni utuheaga ugima wa mwiri ithuothe ciana cia Ngai na andu a Ngai. Na riu thiini wa nyumba ino Ngai baba ni twambararia moko maitu na iguru tukienda kuga wi mwega, tukienda kuga ni wagiriire, tukienda kuga we nowe Ngai ithe witu, we nowe mutugi, we nowe mututuria muoyo na kutukiinata muini wa riboni. Ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenagio muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda ingo ciothe. Irio ciakwa iria ndiaga, nguo ciakwa iria ndihumbaga, ona maundu maya mangi mothe nowe utwikagira, na ungithengia hinya waku Ngai rora tutingitinda kinyaga kamwe. Na riu mahinda-ini maya ni tukwenda kwambararia moko maitu na iguru tugikurehere mabata maitu,
tugikwira tutiagerire Ngai withe itu itikira wa gutuohera itikira wa gwika maundu manene thiini wa muturire witu itikira wa gutucokeria mahoya maria tukore tukihoya keheri-ini rimwe andu ni matuthekagirira Ngai ithe witu tukoneka ta tutari Ngai wa bata tawe tukoneka ta tutari ciana cia muthamaki no riri Ngai baba tuoka tugikurehera mabataro maitu thiini wa giikaro giki ati aria mangikorwo marwarite o we wahonagia andu othe mirimo yothe aria othe moka kuri we Jesu Kristo aria othe mahutagia gicora kia nguo yaku aria othe magukayagira ta blind Bartimaeus magikwiraga Jesu muru wa Daudi jiguira tha ona riria magiragio ona riria agiragio ni wa maiguagira tha magacoka kuona aria othe maturaga ta mutumia uyu woiraga miaka miingi magatumira mbeca ciao no hoti wao na mandagitari Ngai ithe witu ugathie ukamuhutia ukamuhonia na riu aria mari thiini wa nyumba ino marehete mabata mao different amwe ni maroiga Ngai korwo gwakinya muthenya uhe marua ma gutumathie Kenya na njoke. We want to declare and decree that the answer is on the way, and we want to receive that within this year, oh God. Father Lord, we break all the barriers in Jesus name na twakuria oke Ngai ithe witu umatungatire tondu we ni we Ngai ono no kuri aingi maturite magikayagira magiukayagira baba ni undu wa ciana ciao ni undu wa bata uyu no ri ungi magaukaira ni undu wa atumia magaukaira ni undu wa athuri ao magaukaira ni maundu manene mamarituhagira. Oh my Father, my God, our Father, our God, we come before you tukiambararia mabatara maitu nawe tugakuria. This is the time, this is the day, this is the place that you are going to fulfill our desires tondu we uri Ngai witu. Gaka niko kahinda karia ukwamukira ihoya irito nirio ugutucokeria macokio maitu o toria ndungata yaku Danieli yakuhoire agigutumira mahoya instantly ugituma anja yake anegiuke mucokerere no ni adreire ni undu wa king'ang'ano kinene ni undu wa bara ya riera-ini ya shaitani no ni gwokire murekio waku ni gwokire Mikaeli magioka makirwana na mahinya mothe ma iguru na magitoria bara cia iguru iria ciatumaga icokio ria Danieli ritikarehwo. We come to you and declare all the battles and the forces of darkness ituike ni ikuhoteka umuthi nigetha ithue ciana ciaku twamukire ihoya twamukire macokio ma mahoya maitu maria urehete nitwage gukenera nitwage gukumia nitwigua uri mwega Ngai tondu ni watuigua na maya mothe twahoya o ritwa-ini ya Jesu Kristo mwathani witu, amen. Rekei tuikare thĩ.